Nĩ mũciĩ kwa gavana Ferdinand Waititu mwena wa Runda kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa maabithaa a EACC makũhũngaga Waititu mahũri kwa ihinda rĩa mathaa matandatũ agĩkũĩrwo kungumia kĩgĩna gĩa kaunti. Gavana, umekuuliza nini? Unatafuta nini? Hĩndĩ ya ũthuthuria ũyũ maratathi matiganĩte nĩ mahithũkirio ngari-inĩ ya Waititu mbere yake gũcoka gũtwarwo wabici-inĩ nene ya EACC gũkũ Nairobi, na kũrĩa athire na mbere na kũhũngwo mahũri. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ EACC ĩgiĩ ũthuthuria ũyũ yugĩte atĩ Waititu agũthuthuragio nĩ ũndũ wa ũheani wa kandarathi ya mũigana wa ciringi mirioni 588 thĩinĩ wa kaunti ĩno, kandarathi iria cirerĩkana ciaheanirwo hatarĩ kũrũmĩrĩra watho na cikĩheanwo kũrĩ kambuni cikuruhainio na Waititu na bamĩrĩ yake. Na maabithaa a EACC maugĩte ũthuthuria wao nĩ ũgĩte na umithio amu nĩ mahotire kũgĩa na ũira. Wabici-inĩ cia kaunti mwena wa Thika, mĩhang'o ya ũthuthuria no ĩthire na mbere, na kũrĩa maabithaa erĩ a kaunti maikirio ngono na EACC yakuua failo 20 na kambiuta 10 cia gũteithĩrĩria ũthuthuria. Wale ofisa ambao wamechukuliwa wawili hawana hatia, ni ile tu ambayo wanaenda station kusign some documents in respect kwa mambo ya safe ambayo imechukuliwa. Kũnyitwo kwa Waititu gũkĩambũrũra woni ũtiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Nĩ wega tũkĩhũrane na ungumania, na tũhũrane naguo na njĩra nene piũ nĩgetha ungumania ũthire bũrũri ũyũ witũ. Kuma bũrũri anene othe nginya gavana ona ithuĩ ajumbe mbeca citũ iria tũraneo nĩ thirikari tũrutĩra Wanjikũ wĩra tũgacirutĩra wĩra. Pesa salaya arudishe. Bara ya ungumania rĩ nĩ kũbatara kũbacĩrĩrwo kĩhumo na ũrĩa ĩrathiĩ. Hamwe na angĩ arĩa magũthuthuragio nĩ andũ amwe a nyũmba yake, arũgamĩrĩria kambuni iria ciaheirwo kandarathi na maabithaa 10 kuma kaunti-inĩ ĩyo, oro ũndũ ũmwe na mũciĩ wa Waititu ũngĩ ũrĩa ũrĩ mwena wa Kileleshwa. Nĩ mũthenya watinda ũrĩ mũraihu kũrĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand baba yao Waititu. Mũthenya ũyũ ũkĩyongerera harĩ matukũ-inĩ maica ikuhĩ marĩa gavana Waititu akoretwo akĩerekerio mĩguĩ ya mĩthemba yothe. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.